Ĩno nĩyo mbica ĩrĩa ĩratũtũnga itũũra-inĩ rĩa Kivumbini, kaũntĩ ya Naikuru. Gĩko kĩrĩa kĩhingĩte mĩtaro ĩrĩa ĩbatiĩ gũthereria maĩ ma gĩko. Macuba na daipa hũthĩre cikĩoya gĩcunjĩ kĩnene kĩa indo iria ikoretwo igĩthũkia marĩa matũrigicĩirie na gũtiga andũ ũgwati-inĩ wa mĩrimũ. Ũmũthĩ arĩ mũthĩ wa gũthingata ũtheru thĩ yothe, ikundi ici cikwĩyumĩrĩtie gũtheria mĩtaro ĩno o ũndũ ũmwe na matũũra mangĩ ngũrani gũkũ kaunti-inĩ ya Naikuru. We took up the challenge to clean up our areas today, mainly to sensitize people and make them aware of the importance of this day. Elphas Masanga nĩ ũmwe wa arĩa megũtongoretie mĩhang'o ĩno, akiuga kwaga ũmenyo wa kũrĩa andũ mabatiĩ gũte gĩko gĩkĩ nĩkuo gũcũngĩrĩirie thĩna ũyũ. Kitu ambayo imeblock sana hii mitaro ni mambo ya hizo diapers ambazo zinatupwa na wamama. Kwa hivyo tunahimiza serikali kuu na community kwa jumla waweze kuungana pamoja kuhakikisha kwamba wanatusafishia mazingira yetu. Wagi wa njĩra njagĩrĩru cia gũthereria maĩ ma gĩko ũkĩgwetwo gũkorwo arĩ ũgwati kũrĩ nyoni na nyamũ cia gĩthaka iria cikoragwo rũriĩ-inĩ rwa nyamũ rwa Naikuru. Na lake ni sehemu kubwa ya conservation na inachangia sana uchumi ya county na uchumi ya nchi kwa jumla. Kwa hivyo ni serikali kushikana na serikali kuu na serikali ya county zishikane zihakikisha kwamba hii mtaro imechungwa vizuri ndio isikuwe inaleta mashida kubwa kwa lake. Oho nĩ morĩtio kwĩhũga na kũmenya kũrĩa maragũra irio cia kũrĩa, kuona nyingĩ matukũ maya irakũrio na maĩ ma gĩko. Ukiangalia kwa hii mitaro ambayo tumeitizama, kuna maji taka ambayo yanayopitilizwa katika hii mitaro. Nataka kuwafahamisha kuwa kuna sehemu nyingi ambazo haya maji pia yanatumika kukuza vyakula ambavyo vinavyotupata huku mjini. Arĩ ta njĩra ĩmwe ya kũgacĩrithia marĩa matũrigicĩirie, aikari aya nĩ morĩtio gũtheragia matũũra maya mahinda kwa mahinda. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wandũrwa.